Thirikari ya kaunti ya Laikipia kũgerera ũtongoria wa ngavana Joshua Irũngũ nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma itanda 120 hamwe na indo ingĩ cia gũtabania ũrigitani na mũno makĩria kwagĩrithia motungata kũrĩ atumia aritũ itanya-inĩ rĩa kũruta motungata magĩrĩru kũrĩ aikari a kaunti ĩyo. We have been brought the necessary equipments by our governor and the leadership of the county, and we are very grateful. And once this project is complete, one of the impact it will make, it will decongest our hospital. Kũringana na ngavana Joshua Irũngũ nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa atumia arĩa mareyumĩria o mũthenya thibitarĩ-inĩ wa ribaro wa Nyahururu kũgĩa ciana, ũguo agĩthing'ĩrĩria bata wa kwambatĩrio gĩkĩro gwa thibitarĩ ũcio. Tuna nia ya kwamba hakuna mtu wetu wa Laikipia atakuwa anatembea zaidi ya kilomita 2, 3, 4 akienda kutafuta matibabu, kwa sababu tutahakikisha kwa kila sub county au sub location tuko na. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba kwa kila vijiji tuko na dispensary au tuko na health center. Oho no augĩte atĩ sekta ya maternity nĩ ĩkĩrĩirwo makĩria kuona ĩrĩ na indo cia mũigana wa mirioni 150 na ĩkarugũrio mweri wa Dithemba nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto, ũndũ ũrĩa ũkanyihia mũhatũkano na oho gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩa makũmumĩte thutha. Ile itakuwa inafanya hayo kazi kuhudumia watu wetu. Kwa hivyo sisi yetu tu ni kumwambia kwamba watu wetu wa Laikipia tuko tayari kumhudumia. Mambo ya afya ni jambo moja, na kwa hivyo hata after haya mambo najua kwamba rais wetu tutamuongeresha na ndio aweze kukuja kufungulia akina mama kabla ya Krismasi na iweze kuwa Christmas gift. Afya tunaiangazia vizuri na haswa tukianza na hapa Laikipia West ambayo tunafanya hiyo primary health care network ile ya kwanza, na pia baadaye tutaweza kwenda Laikipia East na Laikipia North, ndio Laikipia yote tuwe tumeangazia level zote za matibabu kuanzia pale chini tunaita spokes kule kwa community, kuja kwa dispensary, health centers level 4 mpaka level 5, na hata pia mnajua tuko na hiyo ndoto yetu. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Maina.